Kũringana na ũthuthuria ũrĩa watabanirio gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 10 na tarĩki 17 mweri wa 11 mwaka ũyũ nĩ kambuni ya Tifa, gĩcunjĩ kĩa 68% harĩ igana kĩa Akenya maugĩte bũrũri ndũrathiĩ na mwerekera ũrĩa wagĩrĩire, makĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 17 harĩ igana kĩa Akenya arĩa maugĩte bũrũri nĩ ũratwarithio na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Harĩ ũthuthuria ũyũ, gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩkĩo gĩtongoretie na wĩingĩ wa andũ arĩa maugĩte bũrũri ndũratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, harĩ gĩcunjĩ kĩa 83 harĩ igana kĩa aikari a gĩtarũ gĩkĩ marũmĩrĩirwo nĩ gĩtarũ kĩa Lower Eastern na gĩcunjĩ kĩa 76 harĩ igana. Gũkũ gĩcũa-inĩ na gĩcigo kĩa Nairobi irũmĩrĩire na gĩcunjĩ kĩa 73 harĩ igana kĩa aikari a icigo ici. Gũtharara kwa ũtonga wa bũrũri, wagi wa mawĩra na ũkĩa nĩcio igwetetwo ta thĩna ũrĩa mũnene mũno ũgũmĩire bũrũri nĩ gĩcunjĩ kĩa 44 harĩ igana kĩa Akenya, irũmĩrĩirwo nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre na magoti ma igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana. Gũkũ ungumania nĩ wa gatatũ na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana. Ũthuthuria ũyũ ningĩ wonanĩtie ũnyiti mbaru wa thirikari ya ũrũmwe gatagatĩ ga Kenya Kwanza na ODM ũthiĩte na mbere kwambatĩra kuma gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana mweri-inĩ wa ĩtano nginya gĩcunjĩ kĩa 44 harĩ igana mweri-inĩ wa 11, warĩ kuga gĩcunjĩ kĩa Akenya arĩa maranyita mbaru thirikari kĩnyihĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ igana. Na kuona ũtungata wa ũrigitani kũhĩtũkĩra mũtambo wa SHA nĩ ũngĩ wa maũndũ makoretwo mamũrĩkĩtwo na njĩra nene bũrũri-inĩ. Riboti ĩno nĩ ĩrarongoreirie gũkũrana gĩkĩro kĩa ũmenyo wa Akenya harĩ mũtambo ũyũ, kũrĩa yonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kĩa Akenya nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia na mũtambo ũyũ wa SHA, gũkũ 29 harĩ igana ao maugĩte nĩ maiganĩire na motungata ma mũtambo ũyũ, makĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana arĩa maugĩte matiganĩire na motungata ma SHA. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.